Mucirithania John Mativo niwe uteanirie cira wa Ndinda akiuga Rurena Muthingi na athie na mbere kuga ati ahariria ya ndereti iyo matithutũkanĩtie ũkana ũũ gatagatĩ ka andũ acio anana marugamĩte. I find that this petition has no merits and the relief sought are unwarranted. I am not satisfied that the petition has proved his case to the required standard. Consequently, I dismiss this petition with cost to the first respondent. Ndinda arugĩte ati ahũranĩri othe anana nĩ maiganaine amu othe nĩ mahĩtũkĩtio nĩ kamĩtĩ ya ABC kũhũranĩra ũtongoria wa bũrũri. Aharĩrĩria a ndereti iyo Debates Kenya Limited nĩ marutĩte ndũmĩrĩri magĩkumia itua rĩu rĩa igoti makiuga nĩ macenjetie mũthenya kuma Jumatatũ ĩno ĩroka nginyagia tarĩki 24 mweri ũyũ wa Julai nĩguo kũhe ahũranĩri acio a president mweke wa kwĩharĩrĩria. Nake mũtongoria wa ODM Raila Odinga ũrĩa ũrarirũkia bendera ya NASA nĩ akumĩtie itua rĩu akiuga nĩ etereire gũkarũgamania na President Uhuru ndereti-inĩ iyo makĩarĩrĩria maũndũ ma bata ma gũkũria bũrũri. Ahũranĩri arĩa angĩ matongoretio nĩ Ekuru Aukot maugĩte nĩ makagomera ndereti iyo angĩkorwo ĩkagayanio ikundi igĩrĩ, kĩmwe kĩrĩ kĩa Uhuru na Raila na gĩkundi kĩu kĩngĩ kĩrĩ kĩa ahũranĩri acio angĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi.